Njĩtagwo Edward Ngũnjiri wa Gaki na ndengagĩra KDF na nyumĩte Nyeri County. Ndingĩririkana rĩ, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũteng'eraga, no ndĩ kana kanini rĩ, niĩ ndiũĩ gũthiĩ kahora hĩndĩ ciothe. Ona ndingĩatũmirwo handũ ha nduka, niĩ ndathiaga ndeng'erete na ngacoka. Nginya handũ hakinyaga mũndũ akĩnjũria kaba tũngĩoka kĩndũ barabara-inĩ, niĩ ndiũĩ gũthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo ngĩkũra, tũgĩthiĩ cukuru, tũgĩthaka mathako ma twana, ngakorwo ndĩ very fast. Nginya kũndũ gwakinya ngagucanĩrio oka mwena ũyũ, oka mwena ũyũ. Rĩu hau nĩho ndambire kũmenya I'm fast. So nĩndateng'erire, nĩndaingĩrĩte jeshi, nginya rĩrĩa ndonire kamweke ga kũingĩra jeshi, na ndathiĩ training school, ngĩũka, nĩrĩo ndahotire gũ specialize na 400 meters hurdles, nginya rĩu ndateng'era, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩngoretwo ngĩthiĩ weekend meetings gũkũ bũrũri-inĩ, na ngahota gũkorwo ngĩkorwo position 1, 2, 3, na nginya KDF nĩngoretwo ngĩcinda medals ona army championships, na nginya mwaka ũyũ KDF still ndaonire bronze. Mahenya marĩa ngoretwo ngĩteng'era rĩ, nĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ mostly, na nĩngenaga tondũ nĩngoretwo ngĩcinda ona gũkũ bũrũri-inĩ kũndũ kũrĩa counties iria nyingĩ ndanathiĩ, thiĩte nĩ ũndũ wa ihenya, nĩ ihenya rĩndwaraga. Na for instance ta thaa ici ũguo ndĩ timu-inĩ ya Africa, mũthenya wa ira nĩndĩrahotire gũthiĩ State House kũ-meet president agĩtũhe bendera, na ndĩrahota nginya kũmũhug na kũhũrwo mbica nake. I think as per now that's my greatest achievement, gũthiĩ State House, gũithia president na nginya kũhũrwo mbica nake mũthenya wa ira. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũngĩteng'era ndĩna psych, tondũ ihenya ndĩrona nĩrĩkũndwara kũnene, nĩrĩkũhingũrĩra mĩrango na nĩrĩkũndeithia kũ achieve in life. Yeah. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ, yes, nĩguo ũndũ wa mbere reke njĩtĩkĩre kũrĩ andũ marĩ kũu mashinani mena talent, but for one matihotete gũkorwo makĩrealize mena talents kana no cimateithie. No handũ harĩa hega ha mũndũ kũmenyera ena talents rĩ, nĩ thĩinĩ wa cukuru, tondũ cukuru kũu nĩkuo talents ciumaga. Most of the athletes ona magĩteng'era gũkũ rĩ, twambirie gũteng'era nao marĩ cukuru. So the moment mũndũ arĩ cukuru rĩ, acio marĩ kũu mashinani rĩ, mena umri mdogo rĩ, mũndũ no realize na akorwo agĩparticipate okorwo nĩ mũbira, gũteng'era, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe marahusiana na mathako, at least acarie handũ hangĩnyitĩrĩra na agerie gũ-push na nĩekũ-realize talent yake. Torĩa niĩ nda-realize no ndeng'ere nĩ ũndũ wa cukuru. Niĩ korwo ndiathire cukuru rĩ, ndigwĩciria niĩ ingĩrateng'era ũmũthĩ. Rĩu tũkoragwo na mostly tũkoragwo na training camps ta cia thirikari ũguo, ũgakora camps-inĩ nĩ marahota kũiga arĩa matarĩ mawĩra, makamahe facilities na makamahe ka-room, yani chance ya gũkorwo magĩ-train nao, accommodation, irio na kĩ, nĩgetha makorwo makĩhota kũ-perform, na at the end of it all nĩ mamaheaga wĩra. So ũndũ ũrĩa nguga nĩ Ngai andeithie mũno na Kenya mahoere, ona twathiĩ kũrĩa Morocco, I will try my best, I will give it all kũringana na ngoretwo ndĩrĩinĩtwo, na nĩ ngageria mũno gũkinya finals, ona ng'eng'ane mũno ndũe makĩria njuke na medal, na Ngai andeithie.